Theophila. Madani gwathani kahoto Ndiga marugendaini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Nĩnengerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Akũmenye ũrĩa na merire mehia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marũgendo-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka
gwa Saitani ngeregereire muoyo. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova. Andũ nĩmekũruta ũira, Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya, nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra. Ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra, ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathakĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyana nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyana nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria
koina rwimbo rweru rwiguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai ni mekoina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku makigeria kuoha mikire yaku ya maundu twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri mathatie ciana citu no hoi wa mihianano mathatie biashara citu no hoi wa mihianano cituitie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wiririirie na kiria onengereirio ni Ngai ni gigukinyanira ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumaka arata ni kugegeera mekugegeera ni mekuona utugi wa Ngai ni megwitigira Ngai uria guthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene na ni mekugwata kwihoka Jehova. Moyo twageririe kumuthira rogo-ini akirema twageririe kumuthiururira mbogo akirema ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthii tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga macio moko nimo methaga indo macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria Ngai akurathimite nakio kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutiri kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova magetigira magwate kwihoka Jehova. Andu marionanagia uu ni atia mwikire wa maundu ni atia mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wa utorania wa Ngai witu nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake. Turia toranirie ni Ngai turia rwirire ni Ngai hinya wa Ngai witu uri iguru ritu ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya ona kungigeria gutunganwo get together ya family matungana mari andu 200 o makuorotete matiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki. Ni njui ni kuri andu moimagarite ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo no toria Ngai aturaga muoyo tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha Ngai wakwa ni mutugi arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo ona moragio ungikuite uthikwo maikarira giti kiu. Ni kuri andu moragio ungithira atia nigetha moe indo ciaku iria wina cio. Ni kuri andu moragio ungikua atia magae migunda iyo winayo ndwikua na ndwithira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tutiithira ni uira mekuruta moiga ya twageririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu ikira rwimbo ruo goci tukugocage tondu we niwe Ngai witu. Andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩyohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogo gũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara, nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo, na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire
kia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrire arogocwo mũno Ngai witũ aroneneha ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Mwathani niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Mwathani na thayũ wa Ngai na ngerirĩria gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ na tũteithie Ngai witũ. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, tondũ tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩgatũthambia na ĩgatũtheria, tũgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, tũgetĩkĩrĩka wĩra-inĩ wa Ngai, na tũgetĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana. Ithuĩ no kũhũthĩrwo tũhũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra, no ti kuga nĩ ithuĩ athingu mũno, ti kuga nĩ ithuĩ atheru mũno, ti kuga nĩ ithuĩ agĩrĩru mũno, no kũhũthĩrwo tũhũthĩkaga ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire mũno na ũigue ũtĩĩkĩte mũno, rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ twanyiha mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ ũthamaki wa igũrũ, ndahoya gũtwarana nawe Jesu kĩgongona kĩa ma, tũrĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, aya twĩhokeirwo mĩhũmũ na rĩera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ agĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai, ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ega mũno, no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na agatwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩake. Tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku Ngai, na wĩhokeku nĩ waku. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai witũ kĩgongona kĩa ma, twanĩrĩre thĩ ĩno yothe na tuge wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne magwatio adogiri nyigireu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka
matawa na tũtikaĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũigua-tha. Nĩtũthomete, nĩtũiguĩte, nĩtuonete, na nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thutha wa gũthoma na kũigua na gũtaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtũraririe mũno mũno ũhoro wa wĩtĩkio ira, na tũragweta ibuku rĩa Ahibirania 11 na tũragĩtaũkwo nĩ ũhoro wa wĩtĩkio, na hatiagaga challenges, hatiagaga maũndũ ma gũgũthekia, mangĩ ma gũgũkenia, na ũgakĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ kuonania andũ no marakĩigua na andũ no maranyita na nĩ marataũkwo. Mũirĩtu mũranyandĩkĩire message aranjĩra, Bishop, gwĩtĩkia ũhoro wa kũherithĩrio ũhonokio nĩ haritũ tondũ no Ngai atũteithirie. Tarĩu niĩ njĩtĩkĩtie mĩaka 42 nĩ ngũgĩa mwana na ndirĩ ndagĩa, nĩ ngũgĩa mũthuri na ndirĩ ndagĩa, nĩ ngũgĩa na mũciĩ na ndirĩ ndagĩa. Ũguo na no njĩtĩkĩtie. Haya, ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, niĩ wakwa nĩ ũrongererekire na ndĩrawona na njĩra ĩngĩ, na ndĩraũtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na gwĩtĩkia nĩ ũndũ ũmwe na gũkirĩrĩria
ta njokeria ikiugo nani to no kurio njuritio gwitikia ri ni undu mwe na gukiririria ari na rithe witu ta njokithia ikiugo na inyui. Bwana asifiwe sana. Kuri ugiroriria atiriri ni gukuoneka andu ta Shadraka na Meshaki na Abednego, ni gukuoneka andu ta megwitwo atia Danieli, ni gukuoneka andu ta acio. Message iyo gwethaga na ndiramiona no. Ni gukuoneka andu ta Shadraka na Meshaki na Abednego, ni gukuoneka andu ta acio ratwira agwaturwo mutwe na tamuti, agutemwo mutwe tamuti niguo andikite, tondu riria uragwetiria horo wa kanyamu kau gaturaga mbao niona ni gutheka ndirathekire. Aranjira nie riu ingiona ni kaingira ri na ni nie gokite gutinangia ri niona matingigora kuu. Bwana asifiwe sana. Na ni magigora na kahiu tu ka nyeni ndiwe ingika atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rĩrĩa andũ mararia ũũ rĩ nĩ ngenaga ũkamenya andũ acio nĩ kũrĩ ũndũ marathoma, andũ acio nĩ kũrĩ ũndũ maranyita, na mũndũ ũraria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake nĩ mwega. Kũrĩ ũranjĩrire mangĩũka gwakwa magirie ndungate Ngai ingĩmahũra na maĩ mahiũ hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno ndũrĩ na ihinda rĩrĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, gwĩtĩkia nĩ ũndũ ũmwe na gũkirĩrĩria. Nĩ ndona nĩ mwacokia ta ikaikũrũkia kĩrĩa kĩu thome message ici, tondũ nĩ wega tũkoranagia ciũria. Ona ndireciirĩtie ũguo ona niĩ, na nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ nĩ mũtũmaga amenye o maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ Ngai mwega. Agnes Mburu, ta njĩra kana gwĩtĩkia nĩ ũndũ ũmwe na gũkirĩrĩria. Irene Kamuga roiga atĩ gwĩtĩkia nĩkuo kũrehaga gũkirĩrĩria. It's different, but gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga mũndũ akirĩrĩrie. Ũguo gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga mũndũ etĩkie. Gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga mũndũ akirĩrĩrie. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩanjia. Ũcio nĩ Gathoni. Nake Waithĩra koiga atĩrĩ gũkirĩrĩria nĩ ũndũ gũkirĩrĩria nĩ ũndũ wĩrĩgĩrĩire, nakuo gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na confidence na ũtarĩ na nganja. Jennifer Gathoni nake koiga atĩ gwĩtĩkia nĩ kwĩrĩgĩrĩra na gũkirĩrĩria nĩ perseverance. Good. Itwaranaga hamwe gwĩtĩkia na gũkirĩrĩria. Ũcio nĩ Mary Terry. Jennifer Gathoni nake nĩ aria. Helikim aroiga atĩ gwĩtĩkia na gũkirĩrĩria nĩ imwe. Margaret Wangari, patience and believing goes together. Nĩ citwaranaga. Ũcio nĩ Stanley Monye nĩguo aroiga. Wanjiru wa Njahi, nakuo kũũmĩrĩria gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũtũmaga tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Aroma 5:4 nĩma ũguo nĩguo maandĩko maroiga. General Swamiti, nĩ hĩndĩ ingĩra ũyũ ndarĩ na thĩna, no tũroria atĩrĩrĩ Jane, ta twĩre atĩrĩrĩ kana gwĩtĩkia rĩ na gũkirĩrĩria rĩ nĩ cia ithe ũmwe kana nĩ cia ithe ũmwe na cia nyina ũmwe, tondũ Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa ciũria ici ikũrio. Haya, na nĩ kũrĩ ũngĩroririe kĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ wega to twĩ gĩthomo-inĩ andũ a Ngai na ndũkanaigue thĩna kũria kĩũria. Na ũmũthĩ tũtinahota gũceti kĩrĩa wega gĩa Zoom, maũndũ maingĩ nĩ ndĩramenya nĩ megũkinyanĩra wega,
uguo twikoragwo ciuria icio tukiuria live wi hari uri ni twigutumagira link. Bwana asifiwe sana. Witikie nikuo kurehage ukiririria. Nancy Kamau aroiga first we believe and be patient and wait. Mere macaria gukiuria ni itunda ria gwitikia. O mundu ri githĩ ndakĩrĩ na haja yake. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke ndimurie na ndiroria kiuria njũrĩtio na tuliciandĩkaga hau goro-inĩ hakĩu. Haya, no nginya mũndũ ekĩrwo namba ĩno ya mũndũ. Kĩu nĩ kĩhũthahũthũ na nĩ kĩritaritũ, no tathikĩrĩria no nginya mũndũ ekĩrwo namba ĩno ya mũndũ, maki ĩno ya mũndũ 666, no nginya mũndũ ekĩrwo. Haya, no ngĩrega rĩ wirekererie uge ndũkũgũra irio icio, ndũkũgũra maĩ macio, ndũrĩ kĩndũ ũkwenda, ũkue nĩ ng'aragu rĩ, nĩ ũkona Ngai na kũu nĩ ta kwĩyũraga. Nĩ waga gwĩkĩrwo namba ya mũndũ, na nĩ kĩũria kĩega tondũ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũkue nĩ ng'aragu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona Ngai tondũ nĩ ta kwĩyũraga. Mũndũ gwĩtwo Lucy Wanjirũ gwĩtĩkia na Sarah Musai, ndona message cianyu na nĩ mũndũ witũ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ itwaranaga gwĩtĩkia nĩ kũrehaga gũkirĩrĩria, nĩguo Lilian aroiga Tintin, it's a fruit at the tree. Evelyn Mwai, gwĩtĩkia kũrehaga gũkirĩrĩria, ũngĩtĩkia nĩ ũgĩaga na wetereri. Nĩguo George Kelly aroiga. Ta kĩnjokeria igĩkĩ rĩu tũingĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu na he tũrwĩmbo twĩho rĩu hĩndĩ ĩno Gertrude Priscilla mathomithagia ciana cia Sunday school, twainagwo kĩũria kĩu ndĩroririo nĩ mwana wa standard 7, mwana very bright, aranjũria kwa nini ati kwa Saitani watu watakuwa wanakurulia madhege. Ni madhege gani hiyo? Sio, ni uongo. Kwani kwa Saitani watu watakuwa na nĩndathekire mũno ngiona mwana ũcio na ũndũ areciria ati kwa nini kwa Saitani utakuwa mnakurulia madhege. Madhege itakuwa imetoka wapi kwa Saitani? Iko na mimba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ati ni ũndũ mũgiaga mũno juu hakuna haja udanganywe ati ukifanya tabia mbaya utaenda kukurulia madhege kwa Saitani. Abiwa ukweli. Juu mimi nikiangalia kwa Satani hakuna madhege, ni moto tu. Haya, rĩu takĩnjĩrĩria atĩrĩrĩ, anga nĩ twamakathio, ndika nĩ kũmakio kana nĩ ũrutani ũrĩa watariĩ kana nĩguo tariĩ, ndiũ kana we nĩ wainithagia twana karwĩmbo kau Gertrude Priscilla, twana tũrĩa tũrumanaga tũgatwarwo gwa Saitani, tũkururagie mathĩgĩ nginya moko macũnũke. Nĩ gwakoragwo nyĩmbo icio. Haleluya. Ciũria icio rĩu nĩ ndĩrorio ihinda rĩrĩ, na ona ndambire gũtheka mũno tondũ ngĩona andũ nĩ moimĩte rebo-inĩ. Nĩ ta ũrĩa mwahenagia ciana atĩrĩrĩ atĩ kabratha kau gakairĩtu kau kanyuĩ mwakagũra ndũnyũ, mwakagũra thoko. Ati harĩ kamwe gatondokire gakiuga atĩrĩrĩ, ai si mtoto ni kuzaliwa nazaliwa, kwani mtoto ananunulia yangu. Nitumĩte rebo-inĩ he handũ heho we tũkinyũkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tacokie thutha hanini nĩgetha nyone kwaga gwĩkĩrwo 666 nĩkuo gũgatũma ũnyarirwo ha gũkua gĩkuũ gĩtigakorwo na ũhoti.
amen. Mũndũ ũngĩ nĩ acokie kĩũria kĩu na ngwĩciria andũ arĩa othe morĩtie maũndũ maya me mĩtambo-inĩ nĩgetha mũigue kuma kũrĩ andũ arĩa tũthomaga nao kiugo kĩa Ngai na tũigue kuma kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wao, na ndũkamaire ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Aca to nginya wĩkĩrwo namba, warega Ngai nĩ akaheaga andũ ake grace ya gũtoria. Ũcio nĩ Godchild Lois Damayo gwĩtĩkia kũrehaga ũkirĩrĩria. Tareke tuone Njoki Njũndĩ arauga atĩa, warega gwĩkĩrwo 666 gũkua kũu nĩkuo dying and being saved by the sword. Ũguo mwĩna idea. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno. Maithĩra koiga atĩrĩ, aca to nginya wĩkĩrwo ũkagũraga muoyo na thakame yaku, tondũ warega nĩ ũkanyarirwo. Bwana asifiwe sana. Yes, Godchild, that kid was sure that not even God can prevent him to enter heaven. Tona ũrĩa twĩhagia tũgatwarwo gwa Saitani tũkururagie magiri. Nĩ mathigĩka nĩ magiri o macio we nginya mũgongo ũcũnũke cũno. Ũguo nĩguo mweraga ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Getrin Priscilla ta njĩra we weraga ciana atĩa rĩrĩa ũrathomithia ciana Sunday school, na nĩrenda mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na mwaki, na kana gakamaka kaiguĩte atĩ moko atĩ nĩ gegũcũnũka. Kĩarĩ gĩthomo, ona ithuĩ nĩ tũthomithĩtio ũguo, nĩ twĩkorete ũguo, na rĩu ndĩrakĩũririo kĩũria kĩu kaigwa Saitani kwĩ mathĩgĩ. Onawe ũkamba gũkira ũkoria atĩ ti-itherũ rĩ, kwĩ mathĩgĩ, kwĩ mĩigua. Bwana asifiwe sana. Okay, kana kagũka kũria ũguo rĩ, nĩ wona kũrĩ na andũ a Ngai morĩtie ciũria, na nĩ ngwendaga kũiguanga ũhoro wa namba ĩyo 666 kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ nĩ namba ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ yarĩ tiriki ya gũtũma ciana cihonoke, nĩguo nderwo haha, yarĩ anga tiriki ya gũtũma ciana ikĩhonoke. Okay, twĩ thĩinĩ wa ha Agnes Mbũrũ, gwĩtĩkia na kũhoya na gweterera Ngai akũhingĩrie na gũkirĩrĩria nakuo nĩ ũkũrwo na ũragerera maũndũ maritũ na gweterera Ngai. God, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warega gwĩkĩrwo 666 nĩrĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugĩte to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo gĩgakorwo gĩkĩruta wĩra. Na kiugo kĩa Ngai to mũgate wiki ũngĩkorwo agĩkĩruta wĩra, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ ũyũ nake nĩ arenda kuuga atĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ gũcihoria. Bwana asifiwe sana. Pole. Na nĩ wega kwaragia, ndũgakorwo wĩhatĩrĩirie nĩ ũndũ. Esther nake aroiga, faith is believing that you have never seen will come true. Perseverance ni kuvumilia mambo magumu, and they make you strong. Sio ndiye Esther kuma kawa goale. Actually I've been listening and watching. Andũ magakinyia hĩndĩ ĩyo marĩge gwĩkĩrwo namba nĩ makahonokio thakame ciao, nĩ mũracokia maandĩko. Hallelujah. Nake Nancy Kamau akoiga atĩa, Nancy Kamau, aca ĩyo namba ya 666 to nginya mũndũ wĩkĩrwo nĩguo agũre irio. Will provide everything. We will never be hungry or thirsty. Amen, amen, amen. Naguo thĩna ũkoima kũ? Thĩna ũgakorwo arĩ ũrĩkũ? Agnes Kimani akoiga atĩrĩrĩ, kũrega 666 no Ngai ũgatũhotanĩra mbara ciothe. He will make a way for those who truly have faith and trust in him.
amen amen. Ngai witũ amũrathime na mũracokia anja ng'ima inyuothe, gũtirĩ mũndũ ũcoketie anja ĩna wathe haha mũnyite mũno, gũtirĩ mũndũ ũcoketie anja ĩna wathe. Mugai Florence, amen. Unapoamini unakuwa na utulivu na kugoja. Mĩrũ wa Jiko Icie ũrĩa ũhenanagia agatinia rũrĩmĩ tũcunjĩ tuma harĩ ha ciana hau anga nĩ ha ciana wacokia na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ we nĩ gĩa gũteithirie gĩkĩ gĩa ciana gũkururia mathĩgĩ gwa Saitani. Ndĩrenda gũcokeria kairĩtu kau anja nĩ njũĩ ke mĩtambo-inĩ kanjua Bishop kuna kitu inanisumbua. Kwani kwa Saitani kutakuwa na mathĩgĩ ya gũkururia? To mũhaka Ngai nĩ akarũĩrĩra arĩa marĩ ake. Will this happen after or before rapture? Because if it is after, then we only need live light with God. Tacokerie Jude onake kĩũria gĩkĩ, maũndũ maya maroneka mbere kana thutha wa rapture? Okay, nĩkĩ tũkũina nĩ twatoria ariũ na ithe witũ? Nĩkĩ tũkũina nĩ twahotanĩrwo nĩkĩo? Nĩkĩ tũkuga nĩ twahonokio? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa wamakia wanyu rĩ, nĩ kuona mwĩna anja cia maũndũ mothe na nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, ũguo mũtingĩhenio na mũtingĩheneka, tondũ harĩ ũrĩa ũĩ na harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, na nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tũgũthiĩ tũkĩrutaga tũgĩthomaga hamwe nĩgetha tũtaũkwo. Tareke tũgerie kũingĩrĩra ciũria-inĩ ũmũthĩ hanini, tondũ ciũria nacio nĩ itũmaga mũndũ ohĩge, tondũ nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno. Harĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, ha message ĩyo nĩ ndĩramĩkĩrĩte rĩrĩ. Good. Harĩ mũndũ ũranjũririe kĩũria na nĩ ndona nĩ mwakate haha. Tũthome nĩ nditũ, nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ti nditũ. Tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, gũtirĩ ũndũ mũritũ tũgĩthomithio na tũkĩrekereria Roho wa Ngai. Tarĩu he hĩndĩ andũ he rwĩmbo rũimĩte na rũkamakagia andũ mũno na rũkainainia andũ mũno. Nĩ ngũmũtarĩria hanini ũhoro wa nyĩmbo, na tareke njũrie twambe tũnyingĩrie kĩũria gĩkĩ mtandao-inĩ atĩrĩrĩ, thakame yakwa ĩkahonokia atĩa na thakame ya Jesu Kristo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhonokia? Thakame yakwa ĩkahonokia atĩa nĩ itigagwo na ya Jesu Kristo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhonokia? Kayakwa ĩna hinya gũkĩra ya Jesu Kristo? Haya, tacokia kĩũria kĩu nĩgetha tũmenye. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwaragia ariũ na ithe witũ. Nĩndĩretĩkia he handũ hatigara hanini maũndũ maya tũrĩũranagio ũguo Zoom-inĩ, na nĩ tũgũteithĩka, nĩ tũgũthoma gĩthomo na njĩra ya wariĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahingũrĩte mũrango ũcio nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Bwana asifiwe sana. Thakame ya mũtumia ũyũ aroria atĩrĩrĩ, karĩ yo hinya gũkĩra ya Jesu Kristo, ĩkamũhonokia atĩa? Na thakame ĩrĩa twĩragwo ĩgatũhonokia nĩ ya Jesu Kristo, yake rĩ yokĩra hana ũhonokio-inĩ wake? Ithe ti thakame ya mũrũ wa Ngai ĩkĩrute wĩra? Na reke ngwĩre, ndũkanakararie na ndũkanaigue thĩna kũũria ũndũ ũrĩa ũkũgiaga. Tareke tũthiĩ na mbere. Ona ndirĩgĩte gũthoma message cianyu. This will happen before rapture. At Jude. Hey, ngwĩrĩte ta woiga atĩrĩ Nancy Kamau atĩ July. Ngai nĩ mwega. Hey, ngũrigĩtwo nĩ July kana nĩ ĩno ĩroka. No ndona nĩ Jude. At Jude.
Haya, this Roman, to refuse 666 won't be easy. We have to prepare now, Revelation 1:3, so that we can be able to start that. Soka thi ni watengeria ni message ile ikira muno soka thi ya Grace Roman. So that we can be able to start that when that comes. Bwana asifiwe sana. Hau munyite muno mukanyita point ya mundu o mundu na umenye giki ni kiboko gwikirwo na beno ri ni kiboko ni ruhiu ni bara na umenye mandiko moigite ni gugakorwo uru utari woneka thi ona kurwo bare tari oneka. Bwana asifiwe sana. Na riu niho mutumia uyu ajiriria atiriri akikiko ni magikora gwako ningi maithiria mai mahiu riu hindi iyo nawe nona moko maku magikihia makimonyokeri. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩakahe andũ ake hinya wa kũrega gwĩkĩrĩrwo 666 tondũ ndagaconorithia arĩa mamwĩtĩkĩtie. Amen. Ithiria mwĩna anja njega na mwĩna anja ng'ima. Gũtirĩ mũndũ wĩna anja ĩna wathe. After rapture watu watajua the real Satan. Because the Bible says when you get saved, Christ lives in you. Tondu niwaregire thakame ya Jesu riria wahetwo grace period. Riu we niwe ugathogorera ũhonokio waku tondu masi igakorwo ithirite. Ni kĩndamwa ni aja ng'ima mwainacio. Wega waga kuhonokio hindi ya rapture after grace itakuwa imeondolewa. Ndiye maana ukihonokia na thakame yaku. Ni mũratariria wega. Bwana asifiwe sana. Gitama ilipasuka. Kwa hiyo ya Yesu Kristo ndiyo yaponya. God child thing rapture is when atheru makabata matuge Jesu in the sky with transformed bodies. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Tutirigite na guthoma message cia ndirigite ni hakwa na nindakena ni tondu wa kuona turi na undu turoiga turi na undu turanyita. Mwathani arotuiguirira tha. Haya, he nyimbo ciho ciinagwo tene na irio kuo na nyimbo icio ni njega na andu ni makuraga nacio meciria-ini mageciragia hihi ndiwe kuga atia. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Wĩthime wega ũmenye kana nĩ wĩtĩtwo. Rwĩmbo rũu rwarĩ rwega na ndiũĩ no warũinĩte. Ngurubu cia kanitha igĩthira, niĩ nĩ ndirikanaga gwitũ kũrĩ atumia matiatwaranaga na mũndũ ũyũ ena ndũmĩrĩri njega no nĩ yaguoyohia andũ. Andũ nĩ mamĩtaũkwo ũrĩa ĩtarĩ. Kwanja rĩu kwanja mũrocoka mũinĩrwo nĩ yuthi airũ araihu macoke mekire tarĩ gũkomendia ni hau athuri magĩtwarana erĩ, ũmwe athiĩ ũcio ũngĩ atigwo. Mũndũ athiaga wiki atĩ nĩgetha watua kwĩrwo woe, watua kuonwo ũtuĩke we nĩwe wakĩoyo tondũ wĩ wiki. He hĩndĩ ĩmwe ndaikarire na atumia thĩ ngĩmũria nĩkĩ thikũ ici tene o kũrĩa ndakĩhunjagia mũroima andũ mũndũ kibiake. We nĩ ũĩ ithirĩro rĩa mahinda rĩ hakuhĩ. Ko tanaigua ũrĩa mũini wa rwĩmbo aroigire atĩ atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa.
atumia nĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, ũmwe athiĩ na ũcio ũngĩ atigwo. Ndarora nyina wa Wairimũ rĩ nĩ mwaganu mũno, ndarora nyina wa Gaceri rĩ nĩ mũrogi. Niĩ ngĩmenya ndĩthiaga nyiki nĩgetha okorwo nĩ haroka kuoyanwo njoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ kũrĩ maũndũ ũkoraga andũ ndiũĩ marenda kũmataũkwo atĩa na ndiũĩ marenda kũmanyita atĩa. Na nĩguo ũguo ndĩrakwĩra kanitha ũrĩa ndatungataga by then andũ nĩ meikarangirie mũno marĩ oiki, magĩcokanga makĩrora makĩona anga tiguo anga nĩguo anga, ũgakoraga rĩu ningĩ nĩ mwambĩrĩria ningĩ gũcokanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ ndatũmĩrwo ga clip haha nĩ ya Grace Roman, tũ clip tondũ ndatũmĩrwo nĩ andũ tana na Robert ĩkĩhunjia. Nĩ bũrũri ũrĩkũ nderwo Robert nĩ ĩrahunjia? Ndinakorwo ndeka atĩ wega tondũ nĩ ngũkĩharagĩria gũkĩingĩra, na no ngwendaga gũgĩthoma hanini, nyendaga gũthoma hanini nĩgetha ona niĩ ndigaikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngacirithio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Robert ĩkĩhunjia ndatũmĩrwo nĩ andũ ana kaũndũ kau, na Bwana asifiwe sana. Ĩgagĩũka rĩu njũrie rĩ, Robert nĩ arũgama harĩa kũheana atĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Ona harĩ oingĩ gũtũmĩirwo hau ũguo nĩ Gathoni. Ĩno ya Gathoni nĩyo ndarigĩrĩria kuona ya andũ maroya mũndũ ũkuĩte ngatea, na nĩ handũ hega hakũhera andũ ũhoro. Matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio andũ magakoragwo, yes, nĩ ĩno ya Grace Roman, Artificial Intelligence, Robots from Vienna University inahubiria watu Germany. Kanisa ilikuwa imeja ya ndona nĩ mwacokia nĩ Germany, nĩ ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Na ya Gathoni ndĩrenda kũmuonia maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na nĩ wega mũkoragwo mũ informed. Gathoni yaku yuma ĩrĩkũ ya andũ mekũrĩ ũguo nenda igu ĩno no ĩno ũrutani wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ macokio nĩ mekĩrĩtwo. Sister ũyũ akuire 2019 nakwe 2019 maramũthikũria atĩ nĩguo agathikwo kanitha thĩinĩ, arakorwo atĩ ndabuthĩte, rĩu kũratuĩka nĩ kĩama kĩa Ngai. And so people have been flocking the place, makamũhutia magekaga atĩa, makĩhoyaga nginya twana ona harĩa haramakia. Bwana asifiwe sana. Maya ona arĩ macoki, ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ kĩimba gũtirĩ ũndũ kĩngĩ gwĩkĩra. Robert ti nyamũre kĩhunjio-inĩ, nĩ ta ũrĩa wonire ahunjia amwe Kenya makĩhumba ateti nguo, na mũndũ ũrĩa kũiga ndivyo njata yangu ing'ae kabisa. Niliwatafutia kikitu yenye itakuja itafanya kikitu. Matukũ-inĩ marĩa tũrĩ gũtirĩ, ũthikĩrĩrie wega, kĩndũ andũ matangĩtua Ngai no ti Ngai. Kĩimba no gĩtuo Ngai no ti Ngai.
robot no ituo ngai no ti ngai. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ariũ na ithe witũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, andũ nĩ mekũhoithio mĩhianano, andũ nĩ mekũhoithio na gũtionekete maũndũ nĩ gũkuoneka. Na ũndũ ũyũ wandirikania kĩoneki ndonete ta mĩaka 5 mĩthiru, na ũhoro ũcio nĩ ndawaririe na njĩra ĩngĩ ngĩaria ũhoro wa mĩhu ũrĩa igagwo thĩinĩ wa festival ĩkambararia ĩkarutĩrwo magongona, no konaga andũ nĩ maretĩkia mĩhu ĩyo na magongona ũrĩa marutagwo ma priest. Andũ gũtirĩ kĩndũ mategũtua Ngai, na andũ gũtirĩ kĩndũ matekwambararia ta Ngai, na andũ ti ũhonio maretha, nĩ kũmũkũ maramũkũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendaga kwamba gũtuĩria mũno itarĩtie tũmaũndũ tũtũ, na nĩ nduĩragia no ũmũthĩ no ndakĩhĩka ruo ta Nyagaki, ndiũĩ Nyagaki arĩ ũ, no nĩ wega ngwĩre wĩ njĩra-inĩ ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ndĩ njĩra-inĩ ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ kĩambĩrĩria, maandĩko nĩguo moigaga, kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Ũguo maya ũrona ũgethithimũkwo, nĩ kũrĩ mangĩ mekũrehwo metha-inĩ yaku, nĩ kũrĩ mangĩ mekũrehwo itũũra-inĩ rĩaku, nĩ kũrĩ mangĩ mekũrehwo kanitha-inĩ waku. Nĩ onire haha Kasarani gũgĩtuĩka atĩ he handũ Jesũ Maria aroimĩrĩra andũ, na andũ othe ũkona makenete mũno Maria nĩ amoimĩrĩra. Tareke ngwĩre, ihinda rĩrĩ araika Ngai me wĩra-inĩ. Mũraika wa Ngai no akumĩrĩre, mũraika wa Ngai no atũmwo kũrĩ we, na Ngai ateithie mũndũ wothe twĩ nake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ndakoimĩrĩrwo nĩ mũraika wa nduma ehumbe nguo njerũ, oimĩrĩrwo nĩ mũraika ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Mũraika wĩ hinya, mũraika wohonokio, tondũ wa ruo na thĩna ũrĩa ũrorete kũrora thĩ gũkinya thĩ. Tondũ Saitani angĩigua araika nĩ megũka, na nĩ ũyũ ũguo, egũtũma araika ake a nduma, no makinya harĩ we makehumba nguo njerũ, ũguo ndũgũtaũkwo. No nayo thamiri yaku ĩgũkorwo na maitho ma kĩroho, ĩgũkorwo na mũtaũkĩre wa kĩroho, ĩgũkorwo na muonere wa kĩroho, tondũ Ngai nĩ egũkũ-prepare na iroto na cioneki. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, ndirĩ ndakorwo na nganja nake. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndakorwo na nganja nake, na ndirĩ ndakorwo ngĩinaina nĩwe, nĩ gũkenio ngenagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũkinyĩte haha kũguũrĩrio-inĩ ĩno, na ruo ruothe rwa binadamu rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, tondũ irio ciaga mĩĩrĩ ĩno nĩ yambia kũhatĩrĩrĩka, gĩa kũnyua kĩanjia gũtuĩka nĩ thĩna, mĩĩrĩ ĩno nĩ yanjia kũhatĩrĩrĩka. Na ndĩrona kĩgeranio kĩritũ ta kĩa irio, ariũ na ithe witũ, na mũrĩ airwo ũguo. Na
anja iria mwena cio nĩ cia kuga nĩ mũĩ Ngai na nĩ mũmenyete Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga ũngĩkaigua rĩ kĩrĩma igũrũ ndũkanathiĩ kuo, ũngĩkaigua rĩ nyũmba igũrũ ndũkanateng'ere. Na andũ nĩ mateng'ereire Jesũ nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Andũ nĩ mageretie kũbĩki ciama nginya cia kũriũkia andũ na gũkũ South Africa. Andũ nĩ mathiĩte rũriĩ, andũ nĩ marorete mĩena yothe na yumaga rũhuho. Andũ nĩ moimagarĩte mũno, no we rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo. Ndũbatiĩ gũteng'erania na kĩama, ndũbatiĩ gũteng'erania na miracles, tondũ mwene miracle, mwene kĩama hau ũrĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Na nĩkĩo njaragia ũhoro wa gũkindĩria na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Na ngakwĩra ona niĩ ndũkanjĩtĩkie igana kwa igana. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria maku maikio mondo nĩ mũndũ akũrĩagĩre mũhuko ta njogo karanga, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire mĩaka ĩrĩa 1000 Saitani nĩ arekereirio. Saitani mũhuro wa riũa na nĩ ahingũrĩirwo. Na gũtirĩ ũndũ ndaimono itangĩka nĩgetha ihĩngĩce andũ a Ngai meciria. Bwana asifiwe sana. Tanyita Biblia yaku ĩyo thomaga ũguo, menyite Biblia ĩno. Ũrathiĩ gwetha Ngai kũkũngĩ na wĩnake guoko. Atĩ andũ mathiĩ nginya magakua gatĩri wa kaburi. Tene rĩ, we wonaga kaburi ũkora. Ona tene tweragwo atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkinyanga mbĩrĩra rĩ anga ũgwĩka atĩa. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkuo maroho na magongona mararutĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikanaga tene tuonaga mbĩrĩra, wona arehe mbĩrĩra ũkainamĩrĩra ũguo ndĩgakuone, ũkĩũrĩra mbĩrĩra. Guoya wakĩrĩ o kuo, ũrimũ wakĩrĩ o kuo. No ũmũthĩ ũyũ nĩcio ciagĩa na hinya tondũ nĩ cia andũ mehokete. Andũ nĩ mehoka hinya wa mbĩrĩra, hinya wa andũ arĩa akuo. Andũ nĩ mehoka hinya wa mbĩrĩra. Andũ nĩ mehoka hinya wa andũ arĩa makomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthuri ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ, warutithirio wĩra mũũru mũno nĩ apostle ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na akĩruta mbeca ciarĩ nyingĩ mũno nĩgetha athurwo kaunti fulani arĩ governor. Arehwo kũrĩ niĩ nĩ arĩa mamũrehete tũkĩhoe. Ngĩmwĩra ũrĩa ndamwĩrire no ndamwĩrire ihinda ti ikinyu rĩa gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Akĩnjĩra we oĩ nĩ ikinyu. 1, ena mbeca. 2, nĩoĩkaine. 3, ona ndegũkaga kũrĩ Bishop Gĩthĩrĩ tondũ ona ndiũĩkaine na nĩma. Ngĩmwĩra waria ma, no ũgoka haha na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Akĩrwo no nginya ethe kaburi ga kwao, na nĩ mũhunjia ũramwĩra, na menye roho wa mũndũ ũrĩa warĩ chairman wa itũũra wathikirwo kaburi-inĩ, mũndũ ũrĩa warĩ principal na athikirwo kaburi-inĩ, kana nĩwe kaburi gake harĩa karĩ. Hau nĩho tũkambĩrĩria magongona, na nĩ mũhunjia ũramwĩra, na nĩ milioni icio. Na tareke ngwĩre
megũtũnganwo nao nĩ andũ a kaunti ĩyo, andũ makoiga githi ũyũ ti mũhunjia ng'ania, nĩkĩ mareka gũkũ magũrũ ũtukũ tũburi-inĩ mena ng'ania, na ndeto no amenye ũrĩa itambaga ta mwaki wa nyeki, tondũ andũ marehoka tũburi, marehoka tĩri ũcio wa tũburi. Ndathurirwo ndĩmũrorire ũguo, akĩhũra thimũ anjĩra nĩ gũka, ona atĩ nĩ tũmaguta twa ngari aragĩte, tondũ rĩu we ndangĩkĩhota rĩngĩ gũgĩũka na matatũ, ndaigua tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ mahenetio indo ciao magate, kũrutĩrwo magongona mohingana ma maheni. Wona andũ matongete na wona hunjia tũtongete na tũgĩaka ma prayer center, wĩtigĩre ũtonga ũmwe. Nĩ kũrĩ na ũtonga wa Ngai genuinely, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai. No Ngai andeithie ndikanatumũre kanua gaka gakwa henie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Manyitirwo kũu makĩũrũra atĩ nĩ kwĩgwatĩra itũũra, atarĩ iratũ, atarĩ thogithi, mena mũhunjia, maigĩte ngari kũraihu mũno. Ng'ania rĩ, niwe warĩ senior chief itũũra rĩrĩ, nĩ tũthi hau tũkoe roho wake. Ta njĩra ũngĩkora mũndũ kaburi-inĩ ga cũcũ wanyu ũtukũ. Nĩkĩo ũrona andũ nĩ metĩkĩrĩte kũhenio, andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrutĩrwo magongona moru. Ndakwĩra tene nĩ mbĩrĩra tuoragĩra na tũkehitha, ũmũthĩ ũyũ nĩkuo andũ maragĩra gĩthomo. Nĩ wonirio na ateti a Kenya makĩambatana haha Masinde Muliro university-inĩ ya ina hau. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũreka tũburi-inĩ, nĩkĩ mũragĩra tũburi-inĩ? Kũu gũgĩikaraga arĩa akuo na ndaimono, kawe wĩ region. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ nĩ ndaimono, no matirataũkwo, tondũ mũndũ ndarenda kũnoga agĩikara thĩ gwĩthomera kiugo ũguo tũrathoma, kwĩmathĩria Ngai. Na ngwĩra ona niĩ ndirĩ mũkinyanĩru, ona we ndũrĩ mũkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkirĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa wĩtĩkio na gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nĩ ruo rwa mwĩrĩ, gũkirĩrĩria nĩ kũgererio mwaki-inĩ na andũ cinwo nĩguo. Ũkahĩa no ũgakirĩrĩria, ũkarengwo gũtũ no ũgakirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ thogora wakuo, nĩ kũrĩ hinya wakuo, na gũkirĩrĩria gwĩ kũraihu mũno na gwĩtĩkia, no kwĩ hakuhĩ mũno na gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na ũnyite ũrĩa ndoiga. Ndakwĩra ũkirĩrĩria wĩ kũraihu mũno na wĩtĩkio. Wĩtĩkio wĩ hakuhĩ mũno na ũkirĩrĩria. Ũkirĩrĩria wĩ hakuhĩ, ũguo ũraingĩra no ũguo. Bwana asifiwe sana. No tareke twĩcirie gũkirĩrĩria nĩkĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrathoma na inyuĩ ũhoro wa Jeremia. No ũmũthĩ ũyũ ũngĩtĩkĩra gwĩtiria kana gũkirĩrĩria ta kũrĩa Jeremia akirĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte, Jeremia 27, nginya rĩu hau tũkinyĩte. No menye rĩu haha nĩ hĩndĩ ambĩrĩria kwa address ma nations, mabũrũri, matũũra,
riu ni hindi ambiriria kumenyekana guku ngende kumenyekanite kuma 21 umenye ni hindi ambiriria riu guko okite uguo Jeremia na ni hindi ambiriria kigeranio ni hindi kiarituha tondu uria anointing irathi yambatirite noguo kigeranio gikoo gikiritu mundu wikio irima ria mai arare mai-ini no ucoke kanitha ucio mundu uyu arare ohereirio ndungu-ini we kanitha ucio no uthome we uroiga no ukiriririe ndanatinio kara ndanaguthuma na njuguma okuohwo tu ndungu-ini no ukiriririe heho iyo na kwa mandiko moigaga hindi iyo ikiri irima ria mai kwari hindi ya heho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tatiga gũthiĩ kũraihu toka harĩ mũndũ gwĩtwo Mikaya wa Imra. Tarora akĩenda kũhĩngĩcwo rũrĩmĩ. Arenda kũhĩngĩcwo rũrĩmĩ haha, we wakinya ũrathe ũrĩa acio angĩ marathĩte. Na akĩra mũthamaki o ũguo tondũ matũ make nĩ maiguĩte. No agakinya handũ akona nĩ ngwaria ũrĩa kũrĩ, ndikwaria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ndikwaria ũrĩa nabia ya 1440 maroiga, ngwaria ũrĩa Ngai andeithĩtie. Nduma-inĩ waikirio rĩ, kanyũmba-inĩ kau athinĩkanĩrie gĩikio rĩ, ndĩrenda gũkwĩra tũmaũndũ twĩho tũtarĩ tũritũ, tũmaũndũ tũtarĩ tũritũ, wambe wĩthime natuo, no nĩ maũndũ maritũ mũno. Nduma-inĩ aikirio rĩ, we no ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nduma tu ũgaikio kanyũmba gatirĩ thitima, gatirĩ huhĩrio, we ũnyitwo ũikio kanyũmba-inĩ kau, gũkirĩrĩria nĩ gũkuoneka thĩinĩ waku, kana gwĩtĩkio ũtheri ũke. Tũraria ũhoro wa gũkirĩrĩria na ũtheri na wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkirĩrĩria gatuma-inĩ gaka ke Mikaya wa Imra, gatuma-inĩ gaka kanyũmba-inĩ gaka rĩ, nĩ ũgwakirĩrĩria no menye gaikagio rĩrĩ andũ aganu nĩgetha moimbũre maũndũ marĩa mekĩte. Ithuĩ twaririkana kwĩ hĩndĩ Kenya gwatuĩka gwakĩo nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa Nairobi yarĩ na basement cia kũherithĩria andũ hĩndĩ ya ũthamaki wa Moi. Nĩ atĩa tũtonete? Kaĩ warĩ kũ? Rumu ici cia gũtocha andũ meciria rĩ, ĩyo tu we nĩ ũgũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No menye tene story ikiheanwo rĩ ni ndiũĩ, ndaigua gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, nyũmba icio cia kũherithĩrio rĩ ikoragwo na ndaa cigana thimũ ĩno, atĩ ũthiĩ ũikagio ũgaikio kwa ndaa, ndewa ũkegakũrũma na wamĩũraga ũkabainwo. Nĩ twaguoyohagia mũno, kana nĩguo kwarĩ ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ugacoka ukoywo nĩ warega kumbũra nĩ inyuĩ mũraire gwa gĩthirĩ, aca ti ithuĩ. Ukoywo gaikio kanyũmba kau gagũtochwo meciria, ũgagĩkorwo nĩ ndaa na thuya, ũkarega kumbũra, ũkoywo ũkagũthwo hĩ atĩ ũgaikio kũndũ rĩrĩ tĩrumu teno ĩna nyoka nyingĩ, na Ngai atũteithie mũtikarote nacio. Nĩ roho wa wara na wohinga na wa maheni. Ũkarora ũkoiga nĩ nguga tũiyaga nao. No ũhote gũkirĩrĩria kanyũmba gaka ke nduma nene kena maũndũ moru, gaka mũndũ ũgwĩtwo Mikaya wa Imra aikirio. Nĩ ũĩ we ũtaraga gũkirĩrĩria kũrĩa wakirĩrĩirie kũherithio nĩ tata wanyu ũrĩa wakũrerire, atĩ na thuraku. Nĩ tuona mũndũ wa gũtũtarĩria wega
nä thuraku ngwethaga nä guo nahe kä ndå kä ngä tweragwo kå rä na maä na thitima coku nä å gå kirä rä ria. Bwana asifiwe sana. It is true. Na thuraku my brother alikuwa huko nä wega Wambui. Bwana asifiwe sana. Ngai witå må rathime. Nä kä gä kä å roiga nä å gå kirä rä ria ingĩaga gũkũruta rĩ kana tũngĩaga kwaranĩria rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩmenya atĩa ũtatarĩirio nĩ mũndũ. Tũcoke thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Githĩ ti mũndũ ũyũ Moyunak werire Philip ingĩkĩtaũkwo atĩa nĩ ũhoro ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra maũndũ tũrabatara kwaranĩria na tũthomithanie. Ũmenye atĩ niĩ nĩ ngakirĩrĩria. Ũgĩtua matua ma gũkirĩrĩria ũmenye ti kũrĩa mũgate na soda. Ũmenye ti kũhĩa cabaci, ti kũruga cabaci ũkahĩa karate nĩ ndakirĩrĩria ũhonokio-inĩ ngĩrugĩra andũ a Ngai. Heire kara gaka ngĩrugĩra bishop wakwa. Ndakirĩrĩria tu ndoiga ndigũtigania cabaci ici na ndigũtigania gakima gaka ka nyeni tondũ mũndũ wa Ngai ũroka kũrĩa ti kũhĩa nĩ thitobu. Amen. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtaũkwo nĩ ruo rũrũ tũrerwo tũkirĩrĩrie? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkirĩrĩrie na tũmenye tũrutwo ũhoro wa wĩtĩkio ũyũ nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndũrataũkirwo wĩtĩkio ũrawona na njĩra ĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Na kuo gũkirĩrĩria rĩ ta wĩcirie ũhoro wakuo. Aya maikagio thuraku-inĩ na ũkĩona mũndũ agĩkinya haha gũikio gũkũ thuraku-inĩ rĩ aiyĩte mbeca igakinya 100,000 tondũ 100,000 tene kwaiguĩkaga atĩ bengi na nĩ irairwo 100,000 andũ makamaka. Kana ko nĩ akinyĩtie milioni. Nĩ tũrĩaria na Ellen anjĩre nĩkĩ gwathiĩte icio ndegũtũhera haha. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ kũrabatarania ũtaũkwo na ũmenye nĩ gũkirĩrĩria kwa ruo ũreherwo ũtorania wa muoyo wa tene na tene. Korwo mũrĩ akirĩrĩria inyuĩ mũtingĩ complainaga nĩ ciana cianyu. Mũtingĩ complainaga nĩ father-in-law na mother-in-law. Niĩ ndakirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndakirĩrĩirie mĩaka ĩyo ngarũraga mother-in-law na father-in-law ngoiga matikioe mũriũ mamũhikie arabu wĩ mũhonoku biũ ona nĩwe thomaga ithoma rĩa mbere rĩa waraka na injiri kwanyu kanitha nĩwe ũrĩthomaga arabu nĩwe ũkuaga Biblia ũtongoretie ũkĩinaga rwĩmbo semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Rĩu twĩ thĩinĩ wa kũherethio 5 semaga ũgĩtonya nyũmba no ũkiuma hau haleluya ũkirĩrĩria ũkaga wa mũciĩ no kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa ũkirĩrĩria na nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wanjĩrire ũhonokio nĩ kando gĩthire nĩguo anjĩrire kwanja anjĩtire rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ na nĩ menyaga mũndũ angĩnjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ ahiũkĩrwo ndegwĩka ũrĩa ndĩramwĩra. Gĩthire kanitha nĩ kando na mũciĩ nĩ kando nĩguo anjĩrire. Bwana asifiwe sana. Gĩthire
mundu uragweta ritwa ria kibande gatagati na niwe wi mutungatiri wake akariganirwo nginya ni taito ciothe githire githomo kando githomo riu ni kanitha kando na mucii kando. I will deal with this woman particularly simultaneously. Ngimuria na riu gukite gwika atia kunjira uria gwika yo mathainu. Bwana asifiwe sana. No uromunegera maiki hoithie. Hallelujah. Ndenda turaruta no horo wa gukiririria ari na rithe witu tondu gwe turoire tukuhutia hanini ndigetha mutaukwo niki niki turari horo wake. Bwana asifiwe sana. Wamunegera maiki hoithie. Hallelujah. Mwathani Ngai no akiuma hau he Mwathani Ngai akinya mucii aikaraga ta mutumia. Amen. Utegũikarirwo ni mathainũ ni fathainũ etikira tu kunyiha witikio ni wa kwinyihia na uge muingi. Bwana asifiwe sana. Na irumi turathie teologini nake ndakioe murio amwiye na kukana akimwethera mutumia ungi alafu wewe muhonoku ona rwimbo rwa hymns niwe utongoragia ni gwenda na thauti na ni uretererwo ukiriririe ni tondu wa muoyo wa tene na tene. Tugwika atia ari na rithe witu kamuraigwe ta mukura kanitha. Bwana asifiwe sana. Ni mamukwenda umuhera muno wa Guinness. Nie ni kwenda ona tari kuru bruta kiinikaga Ngai na kuu kanitha-ini uri kuu uruiga ni ukwenda Ngai amenyage ni agukenagia ri. Bwana asifiwe sana. Ni kura ruto horo wa gukiririria no heto maundu twagwa kumucio tarahota gukiririria niki kingi ungihota ungiremwo ni tumaundu turia tuhuthu. Ndakuhe maundu mahuthu ma mundu gwitwo Mikaya wa Imra o gwikio tu kanyumba ke nduma nene na ni iherithia ria muthamaki na twero ni kuri andu maikagio kundu gwithuraku. Bwana asifiwe sana. Heto maundu twihora fatara kurora iri unishiri igituika ni ngurengwo na thori igikate igituika ndiri umwe wari amegwikio mwaki-ini ta Shadraka na Meshaki na Abednego ri igikate. Bwana asifiwe sana. Na githitio maandiko moigite andu makeriragiria gikuo na matikione o maandiko-ini mathiini wa kuguririo githitio twiritwo. Bwana asifiwe sana. Tukahoyaga tukue matuko maitu manyihanyihio nginya ukeriragirio koiga kabaria makuire. Bwana asifiwe sana. No iroiga nyonete utuku ri ni uratongoria kigoco ngomboka nyume thino njikare riera-ini magega no karikirai no kainamira hanini magegania mekuo thi matari mekuo na ni urendo ukiriririe haha magegania mekuo thi matari mekuo ri Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni urabatara ni utwike marua mega megũthomeka. Ndirakurutana gwaku mucii na kwanyu mucii nigetha ambe utaukuhaia ni ngiragiriria my brother ni ngiragiriria my sister ni ngiragiriria maundu maria nyonaga. Bwana asifiwe sana. He muthuri ungi murata wako athekagirirwo muno ni Reverend athia kuhunjia gukira rucini tene agakora nguo ni irindirwo rũĩ-inĩ kĩrai-inĩ nĩ mũtumia kara na kanjũ nĩ irindirwo nĩ mũtumia. Ndibei ya kanitha akoraga mũtumia nĩ anyuire na gĩathĩ nĩ arĩagira kũu
mutumia ucio agacoka atua kumira bara tondu mutumia wa manegene ndeguthi kanitha-ini ona thii kanitha-ini eguthii bara akahaica boneti ya ngari ya muthuri wi haha riu andu maturamonaga ndurama. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe me thiini wa muciiri ni tumakiririirie ari na rithe witu. Ni Ngai wohoraga andu. Ukiririria wonekanire mutharaba iguru hari muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. He tathikiriria imawira mari andu marutaga. Wona andu magikwandika nie ndingĩka ũguo ona ndi muhonoku manie ndingĩka ũguo wekirwo ni mundu rito. Grace Roman ndingĩka ũguo wekirwo. Ai nitwihete athuri aya muno. Niturabatara o uria ndirakwirire niturabatara kuingira level-ini ya kuhoya witikio. No turabatara kurikira tugarurirwo muonere wa maundu muigwire wa maundu Ngai atukirie level-ini ya ukiriririo ri ruo. Bwana asifiwe sana. Ndikane wambiriria kuona uhoro wa gukiririria kuria turaria uhoro waku akikorwo ni ramo no gukiririria tumaundu turia ungihota kuhe mucara ri tumaundu turia ungihota kuriha na kurihira thogora tiguo mucara haha ri mandiko maratwirire akoo kwi mundu uri gutu kuigua ni akeigue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuteithie na aturirikane na Ngai witu atuhotanire muno ingire YouTube-ini hanini tondu uhoro wa gukiririria ariu na rithe witu ni muritu ni undu urabatarania tuthaithe Ngai na uikare wi prepared. Haya ini uwi ni kwaria waragia uhoro wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Ungiona mwaki wakio haha ni tondu waku ri. Bwana asifiwe sana. Weli ukorwo mwaki wakio haha ni tondu waku. Ndirikanaga rimwe kuhinde kuimire bara handu ndari hakuhi na kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nidokirirwo muno. Na dokirirwo ngikira ndiaririe ngikira ndagĩka ĩyo gũgĩũka borithi ndiaririe ngĩũrio nĩ mũborithi ũcio ũrĩa njĩtagwo ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra uma ũinũke. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ kũndũ ngũikara o haha. Ndigũthiĩ kũndũ nitakaa tu hapa. Ni bara yarĩ nditũ mũno, imwe cia iria ndanagerera bara ciothe njĩri bara nditũ mũno.
na thigari icio cioka andũ arĩa macigĩrĩte ũndũ ũrĩa wamakirie nĩo manyitirwo na magĩtwarwo hau Gĩthũngũri. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mbeca iria Gĩthiri yahakana, mbeca iria aita mwanake ũyũ cira wĩhiũrĩirie igũrũ ũguo nĩ maciringi. Nĩ rũgano rũritũ mũno. Maũndũ mangĩ ona ndiaragia ndĩmaroraga ũguo ngekirĩra atĩ nĩ maciringi ahũthĩrire, nĩguo andũ moigaga nĩ maciringi ahũthĩrire, mekwĩbĩraga igũrũ kwĩbĩra noti ya ngiri. Cira watũkomera na nĩo mathiĩte gũthita. No he kĩũria kĩmwe ndoririo, tondũ nĩ ndathire okuo ngiuga andũ aya nĩ marekererio, tondũ matiramenya ũrĩa mareka, matiramenya ũrĩa maroiga, aya nĩ gũtũmwo matũmirwo. Ũndũ ũrĩa wamakirie ariũ na arĩ ithe witũ no takariganĩra, ndakorire Mũithĩramu nĩwe warĩ inspector kũndũ gwĩtagwo Upland Police Station. Matiatwarĩ na gũtwarĩ na gũkumana wa Upland, na nĩ ngũririkana mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake mĩtambo-inĩ. Twakorire Mũithĩramu either akĩrĩ OCS kana base commander. Twaingĩra rĩ, anjũririe atĩrĩrĩ, pastor, inaonekana wewe ni mtu wa ukweli wa Mungu, lakini kuna jambo moja nataka tu unielezee. Hapa unaona wale vijana, nimeletewa wale vijana kama wamerape soso wa 8 years. Nyinyi mko hapa mnasumbuana na watu wa kanisa. Kiuria kiu kiendereire na thĩinĩ. Sasa hata nyinyi kama ni mimi, kama ni nyinyi polisi, mnaweza tatua shida gani kwanza? Arĩa nĩ anake marehetwo nĩ tondũ wa kũrĩp soso wa mĩaka 80. Hĩndĩ kwarĩ na tũmĩtugo tũna kũu icagi-inĩ, na inyuĩ nĩ mwatwara kesi ya kanitha hau. Tianga kwĩ mbeca iraiywo, kwĩ mbeca irarĩo, kwĩna andũ oru. Na ũrĩa mwaigĩrĩra cira metha-inĩ yake nĩ mũmena Kristo. Kiuria kĩu tuimire hau nja na mũtungatĩri ũcio, ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ta ũrĩa Jehova atũire, ndigacirĩra kanitha. Mweneguo nĩ awarĩrĩrie na ũcirĩrĩre. Ngĩoya ngari ngĩinũka ngĩcoka Nairobi. By then ndaikaraga Zimmerman. Na maũndũ mangĩ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Kiuria kĩu tu, na nĩma mũndũ ũcio mwatwara cira metha-inĩ yake rĩ, nĩ mũthigari na nĩ mũndũ. Nĩ areherwo kesi ya kanitha na kesi ya andũ ya raping, na marĩpĩte cũcũ mũkũrũ anake acio nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Matua mangĩ wona mũndũ agĩtua magũtungata Ngai nĩ kũrĩa rĩngĩ mũndũ agereire. Kuonekaga tarĩ itherũ, kuonekaga tarĩ ithako, no ti itherũ na ti ithako, nĩ gũturwo ũgaturĩka. Bwana asifiwe sana. Ũkona no kaigua, ũkamaka, ũkorio kĩũria gĩkakũrũrĩra. Gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ thogora, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria rĩu andũ aingĩ anyu nĩ twataũkwo na nĩ wanyitani ũkirĩrĩria wa mũthemba ũrĩkũ rĩu tũroiga. Rĩu nĩ tuoima mĩciĩ-inĩ, nĩ tuoima mĩciĩ-inĩ.
turabatara kuhonoka ithuothe. Bwana asifiwe sana. Tondu ni twataũkwo ni ũndũ ũcio, tondu ona tutikinyĩte wanuithi ya ũhoro wa gũkirĩrĩria. Na atumia Ngai amũrathime. He rwĩmbo ndaigua rũkĩinwo ngĩhĩtũka na hau. Mũtumia etagwo mũtumia wa irimũ nĩ gũtumĩria maũndũ. Mũthuri etagwo mũthuri. No kũrĩ hau mũthuri hakuhĩ. Nĩ gũthurania maũndũ. Aya. Ũgĩtua matua ma gũkirĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai, tareke ngwĩre ndũngĩmatua ũtarĩ mũthure na ũtarĩ mwamũre. Tareke tũcoke kamũra-inĩ ga 10 thĩinĩ wa Kũhũrĩra 13 raini ya 10. Haya, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Ũngĩkorwo wĩ mwamũre ona ũgerie gũtahwo ndũngĩtahĩka. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ mwamũre, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ũgerie gũcenjio meciria ndũngĩcenjeka. Nĩngenagio nĩ cũcũ ũmwe ũkaga kanitha kũrĩa 44 na nĩngũmũcerera mũthenya ũmwe. Mũrata we wa Pastor Monica mũno, no kaga nyitĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Cũcũ ũcio nĩ akĩrĩe nayo, onoraga tareke njuge hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũroraga mĩaka ĩrĩ nayo ũkamũiguĩrĩra tha, ũkarigwo atĩrĩrĩ, hi kaĩ aiguire atĩa ũũ watũmire acenjie kanitha na nĩ gũthuthuria maũndũ. No nĩ mwarũinaga Gertrude Priscilla, ndikiũĩ na kwenda ndaiguire ngĩhĩtũka ũguo ndaiguire wega pronunciation ya ciugo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũkĩra Ngai nĩ thengio tondũ ngoro ĩno yonete ũtheri waku, meciria maya manyitĩtwo nĩ kiugo gĩaku ona marĩ makũrũ. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko maroiga mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Inyuĩ mũtigatuĩke wa ndaho, nĩ twathomete ũhoro wa maandĩko ma wa ndaho inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtigatuĩke andũ a gũtahwo nĩ maũndũ. Tuĩkai andũ a gũkirĩrĩria na andũ a kũũmĩrĩria. Tondu mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Kwanja maandĩko maroiga egũtahwo athiĩ na kũu. Haya, mũndũ wa kũũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Tathikĩrĩria, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre. Ũguo mũndũ mwamũre nĩ akiragĩrĩria. Mũndũ mwamũre nĩ akiragĩrĩria. Mũndũ mwamũre nĩ etĩkagia ũndũ ũrĩa amũrĩirwo nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ona nabii moragwo, arĩa moragagwo nĩ anabii matioraga nĩ athamaki, matioragagwo nĩ tondũ matiĩtĩkĩtie. Ona to ũyũ wetagwo ũyũ tũrathomaga ũhoro wake haha gwĩtwo Ũria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai, Jeremia, ona moko maya mahonokirie Jeremia akĩaga kũũragwo. Ũkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Andũ aingĩ twĩriragĩria gũtũũra muoyo, no tũtiĩriragĩria gũkua tũkona muoyo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitana.
no nabii ni undu wa kurega mioyo yao makoragwo metereire gikunda giko yothe umuthi ona tukihoya na niiri twaregana na premature death no gathiruka ngari yaku karora kana ina banja. Bwana asifiwe sana. Kotara igwa cio mari anake Asadra kana Meshaki na Abednego ithe mandiko matimetaga anake no ori ni maregete mioyo yao ni moigite reke tukue wacha twende tondu mari andu amure kwamurwo ni undu ungi witikio ni undu ungi ukiririria ni undu ungi na korwo nduri mwamure ndungire hau ri kwamurwo ni gugwetetaga toria wonire Musa agitetwo ni mwaki kihinga-ini akiona kihinga kirahia mwaki ucio kamwira uka Musa uka agakuhiriria Musa kuhiriria agakuhiriria tariu ri korwo nduri mwamure ndungithikagiriria kiugo giki uguo ni kihinga kiragweteta ni ihinda ria mahwa-ini ugakuhiriria. Njira ya kumenya mundu ni mwamure wa mbere ni kwenda kiugo kia Ngai ni kuhingia uria Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Iyo niyo njira ya mbere ya kumenya wewe mwamure tondu mundu uyu wa gutahwo arerwa tahwo athie no agithire murathikiriria no murata wa Ngai murathikiriria tondu mundu ti mwamure no korwo wi mwamure wi mwana no muciari waku ti mwamure akozo so wanyu ni warwara na korwo mamu wanyu enda kwirorera DJ Afro no we wi mwamure muragucaniria TV mundu mwamure na ndiroiga ni njuru tondu ni content ya mundu na ndi mwendete onani. Bwana asifiwe sana. Mundu mwamure akoragwo hingukite maitho na akoragwo na matu ma kuigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo ikinya ria mbere ria kumenya no uhote kugia na witikio ria kumenya no uhote kugia na ukiririria ni wendo ucio winaguo ukona kihinga giki hia gwakuhiriria ukaigua ona angi magiragio ni athuri ao majira maroraga memereketini magathikiriria kana muthuri athi magatigwo riu makigangara tondu kuri andu mageragirio ruo-ini ni tondu wa kwenda uhoro uyu. Bwana asifiwe sana. No gitikia ni wendete Ngai na wi mwamure na nduru wako hakwo giko ni maroho maria maraguraga na maria mahenanagia na rucini ni twaririe uhoro wa nyoni rucini ni twaririe uhoro wa nyoni na ngorire hau maundu maingi muno andu maritie. Bwana asifiwe sana. Wendo thikagiriria migambo ya nyoni uthikagiriria mugambo wa Ngai ungitikia wi mwamure tondu ni uriruo na wira wa Ngai. Uroiguo muthi ati Theophilus ni rahingwo ni kwaga 3,000 we ono urutaga wira wa ciringi imwe muthenya ungitigirira ni waruta maku meri uri ukitigirira ni waruta tondu ndurenda kuigua uraruirira kiria gigiaku uranyitirira kiria gigiaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ikinya ria mbere ni umenye wi mwamure na nikio wiruo muno uguo na wira wa Ngai na nikio wina thina muingi uguo na wira wa Ngai na ti thina muru ni wa gutangika. Bwana asifiwe sana. Na kwamurwo gwaku tigithirio kwamurite ni Ngai ukwamurite na nikio igwa andu makiruta wira makahinga niendete Ngai ngania niendete Ngai muno na nikio na kwamurwo kwambagiria na kana kau ge gwaku ukoraga gwi kana karahoya
na karanyita ihoya raithi na kuri kangĩ gataranyitithania A kana B tondu kwamũrwo wamũragĩrwo kũraihu ũrĩ nda ya nyũkwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩndamakirio mũno nĩ kana kama brother ino gwĩtwo Jimmy, gakĩmakia mũno na no ũhoro ũcio nĩ wandangire meciria, na nĩguo nderaga cũcũ wao kana kau gokire gagĩkoma harĩa thĩ harĩa gĩtĩ mwena na mwena gatiranjarĩria, ona ndagathekia gatirathekia, ndagathekia kwanja gagathũkia thura. Ngĩkera sawa basi twende kwa kanisa tukahubiri. Karugire ihenya na gagĩũka rĩu tũkĩgĩa ndũgũ gakĩnyita guoko, ngĩmenya ndamenya kĩrĩa ndĩkũnyitũkagia nakĩo we, tondũ kaigua kũhubiri kambũrũrũka. Na ndahitha mwana ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩkĩ gĩkĩaigua na nĩkĩ gĩkĩona, tondũ kwamũrwo mũndũ amũragwo nĩ Ngai, kwamũrwo mũndũ amũragwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wangire meciria mũno, ngĩona mwana ũyũ ona ngĩmwĩtĩra nginya kajuici ndegũkaga, mwana ũyũ na ngĩmwĩra kegakeki ndekuoyaga, no reke ndĩmwĩre aya twende tukahubiri. Rĩrĩ tũrarĩ na mahoya ma thikũ mũgwanja, ndirakũhe wĩra wa tene. Okire hinya nginya na gatiĩkĩrire kĩratũ kĩmwe tũthiĩ kanitha kanengerwo microphone yako tondũ wa kwamũrwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao, tondũ mũndũ mwamũre nĩ arĩ wĩtĩkio na nĩ arĩ ũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa gũkirĩrĩria nĩ mũndũ mwega. Mũndũ mwamũre nĩ mũndũ wĩkinyĩte, mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩ mũndũ wĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Mathaa mwaroria kũ? Gũtigĩrĩire tũrĩ thaa ithatũ nĩ mwanina mathaa andũ a Ngai. Ngai erokĩgocwo. Ũguo ũhoro wa kwamũrwo nĩ ũndũ ũngĩ, na ũhoro wa ũkirĩrĩria nĩ ũndũ ũngĩ, na ũhoro wa wĩtĩkio. No maũndũ maya matatũ wĩnamo. Rĩu nĩ gwĩkĩra na tũrekĩra na hinya. Yes, kwenda nĩ twendete Ngai, nĩ tũkirĩrĩirie, no gũkĩria kũrĩa tũraruta ũira waku ũmũthĩ rĩ ti kwendenda tũrute ũira, nĩrĩrĩa tũkinye level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma maũndũ. Korwo ũhoro ũyũ ndamũheire tũkĩambĩrĩria rĩ, mũtingĩnyita kĩndũ ona mũngĩorire inyuothe kanitha. No nĩ hĩndĩ ũramenya na nĩ makweri. Nĩ twĩrĩtwo nĩ tũgũthiĩ tũgĩthoma maũndũ maritũ, tũgĩtaũkagĩrwo nĩ maũndũ kahora kahora na ndũkegũmĩre. Na tũtirĩ tũrakinya kuota. Tũthome kiugo gwa kiugo ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu ũhoro wa ũkirĩrĩria rĩ, tũtikũraihia mũno. No nĩ wagĩa na that idea, na nĩ wamenya atĩrĩ na nĩma niĩ ndirĩ mũkirĩrĩria. Angĩkorwo ndũrakirĩrĩria mũrũguo rĩ, angĩkorwo ndũrakirĩrĩria mũthuri guo rĩ, angĩkorwo ndũrakirĩrĩria mũkaguo rĩ, ndũrakirĩrĩria mathaini rũrĩ, ũyũ mwaki wa Jehova nĩguo ũkirĩrĩria wa gũcinwo nĩgetha ũtige kuga Jesũ nĩ mwathani, ndũkiume level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa ũhonokio nĩkĩ wĩ kũraihu hanini, wĩ kũraihu hanini, tutajua yote, mtigakorwo na ihenya, yote tutajua. Mutikigie na mahinda mega na mwĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona nĩ harĩ mũndũ ũmwe wahotha. Ngai ndagĩkũrathime. Ĩni. Atigĩra mũndũ aikia igana rĩake hau. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na nĩ kũrĩ ũgũikia paybill namba-inĩ. Twarie rũciũ. Andũ a Ngai. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakobo wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo
akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba